wendete muno makiria tabarira ya twaria cararuko na muthenya wa umuthi tukiri na dereti iria rako ikihutia andu othe thiini wa micii itu ona thiini wa bururi witu wa Kenya. Dereti tu ya muthenya wa umuthi ni uhoro wigie bara cia andu aria maciaranirwo thiini wa micii itu wakora kwina bara cirikuo ikirire kuo atani ndio kinya handu andu matikoraniria muciaride korerio ni ciana imwe kwani andu aria makoretwo mahikite thiini wa mucii ucio. Iyo ni dereti tu ya muthenya wa umuthi na getio kinene muno makiria itekera gwikinyia mwena wa Facebook ya Kiheo TV uko kinyitanira na ithe ona page ya Kiube Maureen Wanjiru na hau the wa screen yaku hari na namba ndio uko kihuvira kwandika ndumiri guhe kana kwandika kiuria giaku o ndu na kuruta woni waku kwegemeria na dereti tu ya muthenya wa umuthi. Ndikoragwo ndire wika nigoragwo na ageni aria makoma tugeneire magoka tugateithania guthathaura dereti no na niguo onawe ugakorwo uri no theri hoka ni dereti tukoragwo nacio thiguku wa Kiheo TV na ndugu ko ngimahe mweke uyu bako magitambira na maikugeithie we mwere witu wa Kiheo TV. Karibuni sana. Asante. Karibu sana Pastor Christine. Asante sana. Ni jitagwo Pastor Christine na nigenete muno ni tondu aguko ndi guku Kiheo TV na hujagia mwena wa Naivasha na no ndutaga wira wa kurutana kirira kia mwathani ona kirira kia maundu maria ma unduire yani muturire na muikarire maundu maliku. Thank you muno na karibu sana. Karibu sana Pastor. Thank you so much Maureen. Ni jetagwo Sami Kamau hujagia handu hetagwo Karagite na Bread of New Life na no ngirutaga wira wa biashara no muno makiria kuhujia ni kuo muno na nigenete ni gukorwo ndi guku Kiheo TV. Thank you muno makiria na muigwe mwi mucii na ngabo cia mwanya ni werutiri wanyu kumo kuria county ya Naikuru mwena wa Naivasha. Thank you muno makiria ni kwirutira tuko tukinyitana na nywe hwaini wa umuthi kana utuko wa umuthi. Dereti tu ni uhoro wigie bara cia mucii ira cia ko cikiyumiria ndia munyona inywe hindi mugo murakorwo utungataine makanitha-ini maundu mane maramukora atona gakorwo na andu megukinya mekanitha-ini na ni sister na brother he handu megukinya matikoraniria hihi ni maundu maria makuru makihanika thiini wa micii itu hihi bara eno irauma ku nirare honikite gitu kiambiria Pastor Christine. Okay, thank you so much Maureen. Tukiambiriria dereti ya hwaini wa umuthi muthikiriria tungenda kuga ati matuko maria turatura ni matuko mari na maundu mena moritu ni tondu ni kuri na ditimurano gatagati ka andu aria maciaranirwo na hihi undu uyu ndwambiriria thaa ici tungira thiini wa kiugo kia Ngai kuria Genesis ni tugukora no guo kwari ati ni kwari na uhoro wa ciana kumenana na kwa kuiguana no ndu cio no turawona thiko ici na riu muno tugwiciria ngiambiriria na kurora uhoro ucio ngwiciria ni tondu aciari ni magaga kurora uhoro ucio ciana cirio nyinyi kwoguo ciana icio cigakura citoi kwendana na kuiguana na kuiguanira tha na ndagika ya mwisho gakora na ringi muciari nake ni arega nginya kana ona ni aremwo kana na njiremwe kana ngidana hota kwigaya ugatigira ciana mugunda ugakora kwina mathina ona makugayana mundu ucio tondu ona irio ciana icio citiagayanaga na kwendana ni cianinanagira na ciari makiremwo kana magikorwo matai na uhoti wa kumenya ati undu uyu ni kwambiririo urambiriria kwoguo undu uyu wa gukorwo ati andu ni maramenana makiaga kumenya riu ni hindi kuragia na kabegu kwoguo gukigia na uhoro ucio thutha-ini ati nginya ciana ni ciramenana ni cirahitania ona gakora ciana cia nyina umwe ni ciroragana cikagera na ngero cigekana maundu moru na cikahitania muno gakoraga andu acio matingeikarania hamwe ona gakora ngi ni mahamire makithama magithie bururi ungi magitigaria angi maciaranirwo nao ni tondu wa maundu macio ndu wa rumena. All right, thank you muno makiria Pastor Sami. Twiragwo athuri ni athamaki thiini wa micii itu muno makiria ani ukuona bara ni raumira hihi ni nyu muterekira kiratu kianyu uria gufatie kana kiramuhihinya mukeherera uge ure mufatie ukomwe naguo thiini wa micii itu Kenya be uge mwiroreri ni turacokia ngatho ni gukorwo tukiaria dereti ya bata muno tondu akorwo kwina maundu maragia andu ni ikaraniria ni rarehere andu mathina ugakora ni undu wa foundation ria ringi mundu ahetwo kana uria ciari maraikara ugakora ni kurauma thogo ciake mucii na ugakora andu matirahota gucisolve no gakora ni ratwika grudge ingituma nginya andu mature uguo nginya tene na tene
na niĩ ngwenda kuga thĩinĩ wa Biblia ũngĩrora nĩ ũkuona nĩ ũndũ wanjĩrĩirie o gatene no rĩu nĩ tukiuge andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩũhanda tondũ twĩna ũũgĩ wa ũngai ndoraga ngauga andũ harĩa kabere no twage kũmambũrĩ mũno tondũ gũtiakĩrĩ kiugo kĩa Ngai twĩragwo roho kaga gacoka gagĩthiĩ no rĩu twĩna roho wa Ngai twĩna kiugo kĩa Ngai twĩna ũũgĩ wa gĩthomo twĩna ũũgĩ wa mũtũrĩre aciari arĩa mekũtuta hĩndĩ ya maumau tondũ hĩndĩ ya maumau gwakĩrĩ emergency andũ matingĩagĩikarire thĩ rĩu andũ nĩ mabatiĩ gũgĩikara thĩ na gũkĩaranĩria no toguo tukauga no ũrore wone kwĩna mathĩna maingĩ tondũ kwĩna ũiru kwĩna bara cia mũndũ na competition ati akorwo nĩ tani ũguo rĩu akorwo nĩ ndĩ mũnene gwitũ na nĩ ndĩ na tũbeca ũgakora rĩngĩ nĩ ndakĩheo veva ya aciari na akĩora rĩngĩ ũtigĩtwo kũu mũciĩ rĩngĩ ũkĩragwo atĩ thiĩ nduka-inĩ thĩnja andũ nĩ mokire ũgakora mũndũ ũcio nake nĩ arecokia na akagĩa nginya kĩndũ gĩtagwo inferiority complex ũgakora mũndũ ũcio nĩ areigua ndagĩrĩire na akemena no rĩu maũndũ macio no mahote kũhandũrwo wega tondũ Ngai nĩ agĩtũhete ũũgĩ na agatũhe kĩndũ gĩtagwo grace ĩngĩtũma tũiguane na tũkiranĩrĩrie ona tũhote kũ-understand na kana kũmenyana makĩria rĩu ithuĩ tũrĩ athuri tũtingiuga atĩ nĩ ithuĩ tũkĩrekereirie mũno nĩ tarĩ mũrigo wa andũ othe morin tondũ gũkora angĩkorwo nĩ ciana ira nĩguo ndĩrarutaga athuri handũ kanitha-inĩ gwitũ ngamera rĩu ciana cia airĩtu rĩ kaingĩ icokaga mwena wa ithe ciana icokaga mwena wa nyina na ndĩraga athuri acio ngamera atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ athuri rĩ he thĩna ũmwe tũkoragwo twĩ naguo tondũ ndũgũ itũ na ciana nĩ kũgũra ithuĩ tũgũraga ũngĩkorwo ndũkaga na kĩndũ mũciĩ ciana citingĩkũigua no nyina wa ciana ambagĩrĩria na mwana arĩ o nda koguo connection yao nĩ nene rĩu ũgagĩkora andũ mathi makũrĩte ũguo makũrĩte baba athiaga akinya handũ ũgakora no athiĩ kwa ciana erwo mũthee ũkainũka rĩ nĩ gũcererwo matukũ agacoka akerwo mũthee thiĩ ũkarorage ng'ombe no mami angĩũka nĩ ekwĩrwo na ikare ona mwaka arorage twana na rĩu nona maũndũ macio nĩmo marathi magakũci ma bitterness ũgakora andũ matiraiguana andũ nĩ marauga ng'ania nĩ endetwo mũno ng'ania nĩ ararorerwo twana twake rĩu ũgakora thutha hanini ndũkuona mũthuri ũyũ tarĩngĩ ũkwa akĩingatwo kana akĩrwo kainũka rĩ hihi nĩ gũkorwo tarĩngĩ nake ndatugaga andũ aya wega ona akĩmarera harĩa reke tuge mũthuri kaingĩ rĩ tondũ wakwaga gũkorwo athuri matiteithĩtio mũno na communication communication nĩ kwaria mũno tondũ no ũkore morini ũkore baba wanyu nĩwe warĩhaga cukuru no aneaga mamu wanyu mbeca baba wanyu akoragwo wĩra mamu wanyu agathi mũcemanio wa cukuru rĩu mũndũ ũrĩa atagĩkoragwo akĩhota gũkĩarĩrĩria rĩ augaga mami no ũrĩhaga cukuru mami no athiaga mũcemanio rĩu ũgakora rĩrĩ rĩu nĩ hagĩa kaũthũ nginya baba no akorwo ataroneka atareka ũndũ no nĩ areinvest thĩinĩ wa ciana rĩu koguo nĩkĩo ndĩragwa ngauga no hakorwo hena mathĩna maingĩ mĩena yothe ona to kũrĩ aciari ona ciana tondũ taro ngĩkorwo ni mami okaga gwakwa rĩ ndathiaga kwarĩ angĩ ona no gũkĩgĩa na ngucanio andũ nĩ marĩkiugaga athiaga kuora tondũ nĩ kuo araheo mbeca gwakwa nĩ arega gũka tondũ kwĩna mathĩna akorwo nĩ mũirĩtu ũhikĩte kũu gakora nĩ kũrerwo ũyũ nĩ wa kũhika nĩkĩo mami atokaga gũkũ ũgakora maũndũ ta macio alright thengi mũno makĩria Pastor Stami nĩ gweta rĩngĩ warĩria aciari matwĩrera hwainĩ wa ũmũthĩ tondũ mũno makĩria hihi acio mena ciana itaranĩria kana kũu kũhurunjĩkĩte gũtirĩ thayũ hihi mabatiĩ kwambĩrĩria kũ rĩu no gũcario kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ ground ĩrĩa ĩngĩhota gũtũma andũ macamanie na rĩngĩ mũthuri nĩ etaga andũ ake akorwo akĩrĩho tondũ nĩ gũkĩrĩ kũndũ gũtakĩrĩ na mũthuri kũngĩkorwo gũtarĩ na mũthuri rĩ mũndũ nĩ acaragia mũndũ na wa itũra kana ũgacaria mũrata wa family mũndũ ũrĩa wakĩrĩ closer na mũthuri ũcio gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrata wake rĩu mũndũ nĩ ageragia gũka ona tũiguaga rĩrĩa rĩngĩ kwĩna kĩndũ ta mathiko rĩ andũ makiuga inyuĩ mbarĩ ya ng'ania mũmenye mũtikanarũe ũgagĩkora hena mũndũ ũrakĩgeria gũikia mĩario ĩrĩa ya kũmatarai no twagĩrĩirwo nĩ tũtigakinyagie hau mũndũ agathiĩ beyond amakinya macio tũrauga agathiĩ agakĩgeria gũkĩaragĩria andũ acio na gũkorora kana no maragĩthiĩ wega tondũ rĩrĩa gwakinya nĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ maragayana indo gũkora andũ nĩ marahĩtania hĩndĩ ĩrĩa andũ marorania baba nĩkĩ atigire andũ nĩ marahĩtania kwĩ mũndũ rĩngĩ wĩyendete mũno tondũ ona personality cia andũ nĩ imataga ũgakora rĩngĩ mũndũ wĩyendete mũndũ ũtarĩ na tha mũndũ ũtarĩ na gĩtĩo andũ mekua mĩthemba mĩingĩ no ndĩrenda kuga no tũthondeke ũndũ ũcio na rĩngĩ mũndũ nĩ agĩcaragio na pastor
akorwo mukire na pastor kana ningĩ ũgecaria muthuri ũngĩkĩhota gũkĩaria tondũ nĩ kũrĩ athuri magĩteithĩtio na ũgĩ ũcio no ngĩkorwo nĩ tũkũhota gwĩka ũndũ ta ũcio no tũhonie no rĩu Maureen kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna nĩ atĩ andũ aingĩ matihotaga gũkorwo magĩka kĩndũ gĩtagwo mĩario anga nĩ mĩritũ mũno ũgakora andũ nĩ mamĩcaragĩrĩria kũnene andũ matiugaga nĩ kĩĩ kĩramagia namiona andũ nĩ mekũhitha andũ matikamenye thĩna wao andũ magakorwo nĩ marageria gũkĩhumbĩra no tũrenda kuga tũngĩenda gũteithia nĩ kwaga kũhitha maũndũ andũ makaranĩria handũ ha mũkinya handũ mũrerũa rĩ kana mũkĩũragane rĩ ithe ti kaba andũ makĩarie ũndũ ũrĩa ũtuĩke wa kũhona na tondũ kwĩna kĩhonia kĩa maũndũ mothe rĩu kwĩna gũtirĩ kĩrĩa kĩndũ kĩna ũritũ tondũ kwĩna channels nyingĩ mũno cia communication no mwarie rĩngĩ na mũno mũthi handũ mũikare thĩ no mwĩte counselor no mũthiĩ gwa cibũ rĩu Ngai nĩ ateithĩtie kwĩna mĩrango mĩingĩ andũ mangĩhũthĩra na andũ marie na kũgĩa na thayũ na mĩciĩ rũgame na andũ mahone koguo wewe hau rĩngĩ na nĩ ũrakorwo wĩna mathĩna rĩ reke tuge hena njĩra nyingĩ cia kwaria tiga gwĩtĩkĩra gũkira na ũndũ na tiga gũkorwo wĩna ruo rwa ngoro tondũ andũ aingĩ Maureen mena maruo ugakora rĩngĩ mũndũ nĩ atunyirwo kamũgũnda tondũ nĩ ndĩna cases nyingĩ mũno ugakora mũndũ mũtumia nĩ ahikĩte handũ na rĩu tondũ andũ nĩ magĩtagwo rĩ ugakora mũthuri rĩngĩ nĩ etirwo mũtumia ũcio nĩ aingatwo nĩ atunywo mũgũnda nĩ atunywo nyũmba ararĩ nayo nĩ atunywo gĩtanda ugakora mũndũ ũcio na rĩngĩ nĩguo aratungatĩte mũthuri wake rĩ acoka back to square rĩ nĩ kĩndũ handũ ha gũkinya level terĩa rĩ andũ no marie caria mũndũ ũngĩhota gũcofu maũndũ ta macio na njũĩ no tũhonie mĩciĩ wow Vegi muno makiria hau no atwariria wega muno bata wa kwaranĩria Pastor Christine nĩtũrona andũ muno makiria nyaciara muciĩ mathaini ro imwe tirengi ni gukora ni enderera kwa mwanake omwe teteregi mwanake ucio ni mũrathime kana ni muciare kana we ni muciare ku nimwe ni atuĩtwo ku na kukuria kungire matire maramutua matuĩte anake averi kana baba niwe mutuĩte mbere wakwa tirengi hena gap na kunda ceraga hau na kwatia ingĩenda kuga atĩrĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũronekana mũno na nĩ kũrĩ atĩ aciari rĩngĩ mũndũ agakorwo ena imwana ciganona na agakorwo toguo rauga ũmwe rĩngĩ nĩ ehotete koguo mũciari rĩrĩa arĩcera kũu hena njĩra arĩteithĩka nayo tondũ rĩngĩ kwĩna kĩndũ arĩkĩoya kũrĩa nĩ kwĩnũkanaga shopping nĩ kwĩnũkana tũbeca twa kĩama nĩ ekũhota gũthiĩ gakurubu atumia arĩa angĩ magĩthiĩ nĩ kwĩnũka nginya rĩngĩ na gakuo na ũgakora rĩngĩ mũtumia ũcio nĩ aracugurika mũno na kũu kũrĩa kũngĩ toguo rauga ũhoro wa gũkorwo nĩ atuĩtwo rĩngĩ kũrĩa kũngĩ gũtuĩtwo kwĩna tũhĩ tũigana na tũtatũ na agakiona kũ gũtirĩ mwĩhoko na rĩngĩ kũkũ kũngĩ nakuo nĩ agĩtuĩtwo rĩngĩ niwe warĩ wa mbere agakiuga nĩ agĩthiĩ gũkĩnyita ka nĩ athi kwĩnyita ũguo gakoraga nĩ arenda ciana imwe gũkĩra iria ingĩ hena gũtuthũkania nĩ kũrĩ ũhoro wa gũthutũkania kwaga gũkoragwo mũndũ akĩrora kana gũgakora rĩngĩ nginya aciari angĩ nĩ maroaga ciana iria njũgĩ ciana iria ciũĩ gũikara na mĩikarĩre mĩega ciana iria ingĩ ciĩna tũmaũndũ twega gũkĩra arĩa angĩ koguo maũndũ macio nĩ monekaga mũno gatagatĩ-inĩ ka anyaciara kana rĩngĩ ũgakorwo rĩngĩ kũrĩa mũirĩtu aumĩte ũrĩa rĩngĩ ũhikĩtio nĩ mũriũ rĩngĩ makĩrĩ na tũindo agakĩmenyaga kũu no ndĩrĩkĩona kĩndũ rĩu tũmaũndũ tũu nĩ tuonekaga kaingĩ mũno na ngwĩciria no tũcarie kĩhonia twĩ ta aciari tondũ mũciari we nĩwe mũũgĩ gũkĩra ciana na tondũ wa gũkorwo we mũũgĩ rĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ciana ici ciothe rĩ gũtirĩ wa nda na wa mũgongo othe nĩ akwa koguo akakĩmenyaga matigananaga ona magego matikoragwo maiganaine akĩmenyaga gũkũ ngũcera na gũkũ kũngĩ ndacera ona ko nĩ thikũ igĩrĩ kũrĩa kũngĩ nakuo thio igĩrĩ kũrĩa nakuo thiaga na shopping na kũrĩa nakuo nĩ kũgĩra ngĩraga kũrĩa aciari ndanaigua ogĩ mũno atĩ kũrĩa kwĩna kĩndũ athiaga ũkoya na ndekwaria na ndekwĩra mũndũ no wona aikia mũndũ egũcoka rĩu ningĩ agae atwarĩre ningĩ ũrĩa ũtarĩ okay hau no hakoragwo na gathĩna tondũ rĩngĩ mũndũ nĩ arĩigua mami nĩ atwarĩire ng'ania na gwakwa ndarehire no still hau no ha ũgĩ tondũ rĩu rĩ mwana ũcio agagĩteithĩkĩra kuna agateithio no tondũ wona thikũ ũrĩa gũtarĩ kĩndũ ndarĩ gĩkiuma na kĩndũ na rĩngĩ gũtirĩ koguo no abatiĩ gũkĩrũgama hihi nao koguo kĩhonia nĩ mũciari akorwo arĩ mũũgĩ ta rĩu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria Jakubu nĩ endete Joseph mũno na nĩ amũtumĩire kagoti keragwo ka many colors gathaka mũno no ndatumĩire arĩa angĩ
na imwana ciarĩ nyingĩ koguo ciana icio nĩ ciaiguaga ũru na nĩ ciamumenete na othe no mararuta wĩra no ndaramacugurikĩra niĩ ngeciria korwo mũthuri ũcio nĩoete okagoti gakariwa gagatua special hanini rĩ no mwana gakorwo ena gake rĩ ciana icio citingĩamenanire mũno kuo nĩ jukumu ya mũciari kũmenya we niwe mũgĩ ainamĩrĩre oe ciana icio ciothe na cioe ciake embrace aciteithie na hihi horo ũcio rĩ mũno wambagĩrĩria ciana hĩndĩ ya ciĩ nyinyi ati no ukore ciana uguo nĩ ngũgwetete hanini ati ciragayana irio rĩngĩ okorwo nĩ ngima na ndanona atĩrĩrĩ ugakorwo rĩngĩ kahwainĩ ngima nĩ yakĩrugwo na nĩ yatigara rũciũ he mũndũ ũrenda gũkaria na gacai tondũ nĩ family citihanaine nĩguo rĩu mũndũ akagaya na akahitha ũcio ũngĩ akagaya na akahitha ugakora nake hari ungi urenda kuigaira nene koguo agathia kaiya na akegaira nene agoka rucio agakorwo na ngima nene gukira ari angi na ni wamenya maundu macio maroneka tari manyinyi tari ngima yo ni mugunda mangigatigirwo mugunda ri magayane noguo ni makarwa koguo muciari ageirwo kuhandu maundu macio muno amenyage ng'ania ni mukoroku amukanagie tene kana amukuo kiamenya uyu mitugo yake yes akamuhitaga tene na akaregeria ciana ciake njira yo ya kwariria ciana ni rehaga ciana hamwe gucituaga kindu kimwe gucira inyuothe muri akwa na hatiri mundu afata gukira uri ungi orocio wa kugia na ndereti ni wagite ringi micini no ni ndirona wi wa bata muno ati korwo kwagia ndereti aciari maikarage thĩ na ciana na muciari akaya na ihinda rĩa gũtarĩria ciana nake akimeraga inyuothe muri abata hatiri mundu wi wa bata gukira uri ungi inyuothe ndamukuire okwo ni mutumia ndamukuire mĩeri 9 o mundu ona ko kire ungi wakuirwo 5 kana 6 tondu aitumire ni makuirwo na ni maciarirwo no the ni magirwo maigananio no nako ni muthuri ringi onake akagia na ihinda ria kwariria ciana ya guciita kwaria nacio nigetha cigie na tondu njira ya kwaria na ciana ni gucihita ni guciikirira mihaka nigetha cikitikana kire mihaka riria ciari magakorwo meherete. All right, thengio muno makiria ndirona haha twaririria muno makire ngwiciria muciari nio marakorwo mafirite uge wao thini wa miciito mako matira play part yao muno. Pastor Sami hari na kihoto he gukinya mwana even ni mwana wa mwana kana wa muiretu aume kwao na arakenege kundaga coko na hurirwo thimu ni muciari ndekuoya well niko koretwo na maundu ta macio twana maigua tondu tugiikarite miaka mingi na tuikaranagia na andu kuri andu manarakana taru ni njui my neighbor orite tene muno na aracokire kindu almost ena miaka kindu 50 kindu no rithu ona tutiramu turamumenyire riu mundu mukuru biyo na riu he mundu wanjiraga kanjira kuhinde mwe mamuonire ngari-ini akimera ne aroka na ndokire na agithie biyo tutikiwe niki giatumite no ni gukoretwo kwina maundu ta macio ugakora mundu ringi ni agia na kurakara kuu kunene akauga ru ndegũikara kuu ringi na agagithie biyo na agagitura ona atakire akioneka kana ugakigwa ni agitumanaga no ndokaga kwao riu kiria kingituma maundu ta macio makinyere ni uguo turauga ugakora ringi kwina mapendeleo kwi mundu tarenda ona gutuika no both sides ni gukora nginya kwina ciana cina rebellion ni arenda kwirwe kiundu na ndendaga gwika ni tutingiuga ni aciari me wiki ona ciana onacio ni kuri ci developaga ugakora mundu ena kindu kiu gitagwo gukorwo mundu ni araregana na kana kuregenyuka ugakora uria mucikwendetwo gwikwo ndarenda gwika guo riu maundu ta macio mekuo hihi marakara maya ni kihonia ni ndarakara ni ndavi hekira bimogugaya aca ndunge marakara hindi ciothe ri kiria marehage o ndwari mundu no arware ona we mwenye no urware ona mirimu imwe turona morin turona andu makirwara mirimu ta ya ngoro mirimu ta ya cukari twiragwo ni aria moyi ataramu makauga ati yumanaga na marakara ungikora mundu ni arakaraga muno ni ukoraga ni aragia na thina wa mwiri ona ni kuri andu mararakara nginya ugakora mundu ni ateire nginya mbao ugakora mundu ni akigurukire uguo ndagukiuga marakara ti dawa dawa ni kwaria na kurora njira ire tungikorwo tukihota kuhonia maundu tondu twende tukirathimwo ri kurathimwo gucaragio na njira ya gukorwo andu makenanire gutire kirathimo kingi ukariria andu marakaranire kaingi kirumi nikio giukaga andu marakara muciari wa mundu angirakara ni kuruma rumaga
angikana ni kurathima arathimaga no gwenda kuga njuge tungirora Maureen turore na Biblia-ini ri no turore tuone ni kuri nginya kindu gitagwo wara Biblia-ini tondu ngirora taruga kone Jacob ri ugukora ni ari na ciana igiri kwina Esau na kwina mundu Isaac ari na ciana igiri kwina na Esau na Jacob na riria mari nda ya mamu wa tondu tari mari twins ri Rebeka akiuria Ngai andu aya niki kiratuma njigue ndeno igithumbura akiro thiini waku kwina muthamaki meri riu hindi ria magithire magiciarwo ri Esau agiciarwo mandiko maugaga ni ari na guoya muna ya mini ari na njuire akurite Jacob agiciarwo agikorwo nake ni mundu wi mwara muno tondu na ni gukora ni athire gutunyana birthright ona gutuika ni akiri na right ya gugitunyana no gwenda kuga atire muciari ucio wa mutumia ri hindi iguire te Esau ni ekurathimwo ri atarire mwana wake na njira njuru akimwira hewe gwika ogwe tuthije kagondu kaire Esau kuma kuhitari tukorwo twathondeka kaundu no heo kirathimo riu nona kwi maundu tamacio mekagwo ni aciari ugakora muciari ni wa kosi maundu make mekeke thiini wa mucii no ni gwenda ngauga riu andu no makirakara ni tondu wa maundu tamacio no turirikane atiriri Ngai no heanaga indo ona kwanyu no ogirio nginya indo na Ngai akuhe na njira ingi na ndubatie kurakarira mundu tondu ona warakarira mundu tuge ringi ni kamugunda ni tuwe wagicaritie ona kire gitumaga andu mamenane Maureen andu mamenanagira indo ciene taru nyonaga tariu ri taru nie ni ndirakurereria baba witu mugunda wakire wa guka na riu ringi guka ni agikuire tene riu mabatie mundu acarie wake haria nie njua koragwo hana ta nathari murererwo haria mucoke muskate mundu acarie kindu giake riu no kora andu ni mararuira kaundu ta kau na mwana mwitu agatata muno na wenda na gairo pagairwa na kiatheri ona ndirathire handu hangi Maureen ndiraigwa muthuri uga atiriri mwana kioyo ni andoraga muno riu onake ni ngumugaira mugunda guku ndirona andu acio matware na hugo marakara mationanirie openly no matiiguire wega riu ndenda kuga atiri maundu tamacio ni marehage grudge na ugakora andu ni marakara andu ni maikaniria moko andu ni maga kwaraniria na ni kuri andu makoragwo mena ngoro njuru muno Maureen gukora mundu akuo ndu ucio na okuwa miaka mingi ona ajie kunia kinya ciana ciake andu aria mararwara piuri marakirwa ni undu wa past yao ugakora mundu ringi ni maundu mekikire tene aturaga maigaga ngoro akamaiganirira riri ringi ukaigua mundu ucio riu ona ni ikiria andu ao moko ona ni aria maundu moru marakara ti kindu kiega na njira nguhi kindu kiria kiega ni gucaria thayo hindi ciothe na nikio mandiko maruga tuthingatage thayo to ria mwathani akoragwo mwathani wa thayo riu tubatie guthingata thayo no rore handu haria ungigithondeka maundu handu ha kumathukia tondu riu ona korwo ni mugunda ri gutire mundu ugathi kwa twike ati athikwo ika no ka mugunda kanini tu ka piece gatuika ni 6 by 3 6 by 4 kana 6 by 3 ugakora riu neka part kanini muno no gukora mundu ni mamenanire andu ni maikaneirie moko haya andu angi marwagirwo na migunda ugakora na mugunda ucio na ndaraurima au tiganeirie oneke na kindu na riu ri Ngai no arathimanaga na no heanaga indo nikio ndauga ngauga korwo Ngai no atuteithie leke tugakoragwo turi andu akwaraniria waigwa he undu urakugia ringi ni thiini wa family yanyu riu ithu gwitwo Maureen twari andu anga 10 riu ri kamugunda ka baba no kanini riu ona tungiuga ni tugwikara hau ri tugukorwo tuhana tari cukuru tondu nie na ciana ciakwa cia my brother ucio ungi twagirwo ni gwikira kio mundu acarie indo ciake na ni ukwepuka maundu maingi muno ni hari undu ungi ningi uratuma andu marakare Maureen ugakora ni in-laws ni to na my wife ugakora ringi oka gwitu atuagwo tatare waku na ni mutumia wako ona ndangiuga igwike ona ndari na uge kuu ugakora ringi ni ahinyiriirio kuri andu maragia uru nginya ona horo wa ciana ugakora mundu akiuga ciana icio citihana mundu ucio tokorwo mundu ne umagaraga nja ugakora nginya ru marecirania maundu ta micicicicire iria cikoragwo na kuthutha riu ugakora nake mutumia ucio nake igua ndeto icio agatura arakarite ona akaigua gatatare waku riu maru macio ma meciiri kana njukaniro cia meciiri ciekuo nyingi muno na ni irathumbura andu aingi na ni iratuma andu aingi muno makorwo marakarite na ni gukora nginya andu maragera na ngero taru gukora mundu ni oragire uri ungi andu ni maruire maundu ta macio no Ngai no atuteithie tondu kwina njira cia kuhonia maundu ta macio na njira imwe ni andu mararaniria ni andu ringi marakorwo makihoya hamwe andu mathiage nyumba ya Ngai riu na ndigagwo nyumba cia Ngai cikoragwo ci ciake ngoro turakimena na tukiri kanitha-ini no andu ni mahonokire pio akuhi yothe
ugakora andu ni maramena kwiriria mic andu ni maramena na andu ni mararaniria uru ugakirigwo kanitha kire yake no Ngai angienda tukorwo twina thayu turakora TV ni wa mĩciĩ itũ especially kuria mashinani niko kwaterenge kuri mutumia haha ni ma sisters kana ni airu me kuri mabebe uyu bebe wakora tondu mari makindu kimwe kana unigite nduka kana maruta mawira mahanaine wakora bara ni kumira hau kana kiugo wiru Maureen niguo ni kuri na maundu macio na njira nene muno thini wa families ugagikora andu ni mari na ngucanio na nditimurano na bara iguru ringi ria gukorwo mena migunda ringi ni ahanda bebe na ni ndahanda bebe no gakora ringi bebe cio ni ciagira wega ni cia utoro ni amenyere thiri wega onake ndagikirie fertilizer na akirimira na njira njega kana ona Ngai akimurathimo hihi ugakora riu ni hagia na kiundu kia wiru no gakora mundu ucio nginya ringi ni akirira uri ungi ni guthiaga uguo muno ugakora mundu ringi ena nduka na uri ungi ena nduka na tondu ma customer maroka haha muno riu ugakora riu ungi ni areciriria nginya uri ungi maundu moru na no gukorwo ringi mundu ni kuhoya akoretwo akihoya Ngai riu ni urakora maundu macio family cikiingirira kana cigikorwo namo muno maundu ma bara kumenana kuiguanira wiru no gakora andu handu ha maiguane andu handu matwarane na mendane na mateithanie tondu mundu ucio riu ri ringi utaratherema muno ri ageirwo kurio ri ungithiri amuke na njira ya njega ya urata amuria atiri ni tondu ndirona ta bebe ciaku ta ciramera na njira njega ri guguthia ati ni atia ingika nigetha ciakwa nacio cikiagirire agere na ihinda ria kwerethwo nigetha nake agie na uhoti wa gugithondeka mwena wake no tutirona uguo muno tuonana nake ngeni aretigirwo ekurio tena ndeheana thiri ino andu maona mangitikira kwaranirie tondu no menyera guthiaga ukoraga mundu anyitwo ni kiundu kiu kia wiru ri toria wakorire kaini anyitwo ni wiru ni gukirira akiriire muru wa nyina na kiambia gubanga uria ekumuraga nona undu ucio wambire ukiingira ngoro thiini koguo kiria mundu ageirwo gucugurikira ni ngoro yake ambe amenye ona ko ni ndaigua uru ri tondu uyu ngie na maundu mega ri ni njagirirwo nie mwene thingate thayu ona kiugo kia Ngai ni kiratwira uguo ati mundu athingate thayu athie hari uria ungi amurie uria mangiteithania na ni gukora andu acio ringi mundu ucio ungi uratherema ri ringi ndai na wiru wa guteithania no gukorwo ndari na wiru no riu ringi kurio ni ku atarorio riu aikora mundu ni akiambirie kurakara ni araria uru ni arauga maundu moru uyu ni tathiaga kucaria kindu kingithondeka wira ni athia kwago ni athia kwago ni kamuti gaka gaikamba ona gukerwo hinya rathiite ni aronekete agithia handu hana nikio muturire wake wagiriire ni guthiaga uguo thiini wa family no gutigwo gubati kugia ni kwagirwo kugia na kihonia mundu no ri ungi athie macaranie maranirie moranie maigu andu matigananaga toguo njugire matigananaga na riu ri ni kuri ringi ungi ukoragwo ena ugi na kuri andu bado me kirathimo kia moko nona kana ambia gwika undu ugatherema ndanona uguo muno wakora mundu sorry ringi na bata tu aigerera akomereria matumbe 10 tuothe tugaturikio no ungi arakomereria tutatu wewe gutire kogo mundu bado ni ageirwo kwimenya amenye kirathimo giake ki mwena uriku tondu o mundu ni ari kirathimo giake ni twageirwo kwimenya tutige gutua ati tondu ni twaciaranirwo no nginya tuhanane ati tondu turahandire ngwaci hamwe no nginya cikure cihanaine na ringi migunda ni kuhakana tuhakanite o mundu ni ari kirathimo giake alright vegi muno makiria Pastor Christ reda gucokia na thutha he handu Pastor kama ugire horo wige ini rose toka mishine itu ati ni gukora hihi kwa muhiano atumia regi ni marakanira muciani ukoraga nginya airu aya materagiria nyaciarawe ni maragia o wika nyaciara taingi matimuragire kana mamorariria ni njuko hiteregi atumia tufati gwikara tondu atumia ni tuikire na kwaria muno tufati gwikara na hedi na hedi mundu acukwo ni tufati kuiga marakara maya ngoro-ini okay Maureen kiuria kiu ni kiega muno tondu maundu macio ni maundu maroneka na ngirora ni ndirona ati andu mageirwo kurekanira na kuhanira tondu umane atiriri mahitia matiri hindi matarioneka
no twimenyerere muno na twitheme muno ona kwaria no ringi no ukore ringi kaundu ni kahituka na ringi mundu ni aigua uru na kiria kibatie ni mundu arekanire riu ringi okoni ta atumia ya makihikite na ringi ni mararaniria na makaga kwariria nyaciara wao ni magirirwo mamenye mutumia uyu ni wa bata muno tondu korwo ndakiriho ri muthuri akiumira na kui ona koguo mutumia ucio nako ringi ti mwega tondu kaingi mother-in-laws matikorwo mariega uguo ni wakwa ari mwega na ni agithire kuhurukaga ngate na kandu arega nio mathiaga no kuringana na ndanona ona cucu witu ari mukari na ugakora mundu ucio ringi ni mundu utaraku embrace ndarakuyukia ndaragukuhiriria no mundu uria uikite ku ni agiirwo kumatha thayo tondu ona akorwo uyu ngiari mukiri ni wagiukite mbere akimenya we niwe wokire gathutha-ini we ukite thutha niwe wagiirwo kwihakanirira ukigerie gukiaria na mutumia ucio wega ukigerie gukimuteithia tumabataro-ini twake na tumaundu nigetha mituri yanyu ithie wega na handu ha kwaraniria gatagati ka aritu aria mahikite ku atumia aria mahikite marakaraniria ringi magacukaga nyaciara wao ni magirirwo ringi uria mukuru agie na ihinda ria kwariria yangi tutireka wega umwe wao iyo na ringi ti uria mukuru tutireka wega tondu riu ri mamu ri ithu twamukorire guku na twagirwo ko twiki moja nigetha tuteithanie ona ta atumia koguo andu acio ni magirwo magie na ihinda ria kurekanira kuiguanira tha na kurekereria maundu tondu umane ati andu maikaranitie hamwe ona mugikuyu ni ngire ati mathano meke ndo kimwe matiriaga gukongorania ona cio ni horo wa mati ona andu aria mahonokete ona maiguanite atia no makongoranagia hapa kule no kiria kirehaga uhonio thiini wa maundu mothe ni uhoro cio wa njira ya kurekanira yes alright vegi muno makiria Pastor Kamau haha airwa ya meokorwo makihitania na muthuri we ari thiini wa mucio ni agoka thiini wa mucire mutumia tavio njirire mami kana utora kindu gikwi mami yakwira negera Kamau mwana atware koguo we hau ni ukwishokia na ni ukumenya anga haha hari na nondu murakira niki ati bare no ni kuneneha atumia eri mako matikoraniria well otora jugire ni ati riu ri kwina mathina maingi tondu ogwiciria maundu maya thina wa mono kuma kiambiriria tondu gukora ithu uria twambitwo athurire ni tukiragira maundu mamwe na ni ithu tubati gukorwo twi kiongo kia mucii muthuri no heanaga direction tondu taru kiongo giki giakwa nikio kina kanua nikio kina matu nikio kina maitho riu ni njagirwo ni gukorwo ngirora ngona maundu maya matirathii uria kubatie nigetha nake akorwo ni my mom uria ujiarite ndikimumenyithie kana ndikimuonithie atiriri uyu ni mutumia wakwa na ndakimurehire guku nena right ya guikara guku otoria mami nake thito guka agiukite nake no muki koguo ndabatie guikorwo nake akire mukari ona akorwo ringi ni agitunyirwo mwana ringi ni akire cukari no ndabatie gutuika mukari no riu gwenda kuga mundu ngithondeka common ground ni muthuri ucio aigananie maundu kumenya kana ni kumenwo ende andu eri ende mutumia na ende nyina tondu othe makiri atari andu ake na angikorwo ni arakireha cukari ndagagitige rimwe rekere agakirehe guku gwake ningi agakirehere nyina kanuthu nigetha nake nyina agakeigwa iganire tondu kaingirira bara ciukaga ni tondu wa indo ta icio ringi mwanake ni arokaga kwa nyina ni atiga guthie nyina akaigwa ni atiganirio riu maundu ta macio no gwenda kuga muthuri ta riu tanie ni nibatie kuonania njira tondu ni kiongo kia mucii ngaheana direction kana ngera andu aria mabatie gugika na tungika uguo no tukore machine irahona no tugikorwo tugukorwo turakiranira nie ndaigua mami ni araririe mutumia wakwa urungakira undu ucio no guthii uthiaga onenehete na ni gukora andu aingi mena ironda cia ngoro tondu wa maundu mekirwo kana miario yaririo kana kindu kiaregire kuneanwo maundu ta macio tawona ndaigua andu makiuga makauga ati ni twecarie no ugikora ona uria andu marauga mecarie ri ugukora ringi ni tondu twekikire tumarakara twiho uguo undu tungiacufirwo
Mwana guthie ku guothoni andu muga tuthie uthoni ri andu mangikorwo matiraraniria muthuri na mutumia na family yao ri no nducio ni ukugia na hinya muno na morini kiria kiratuma nginya micii thuke ona ringi ona ti shaitani muno ni andu gukorwo matiraria ndigiragia gwiciria kana ona Adamu no kio ringi tondu ndaki communicateaga wega muno na Ifuri kari kionyoka yokire igite in charge igikora andu amatiaragia igioka kiingirire kihenia Hawa koguo ndenda kuga atiri no turekererie maundu ukore nginya shaitani ni agiukire micii yanjia andu kurwa andu manjia kumenana andu manjia kwaria ndeto ciari angi no guo tiguo Ngai arenda na no nginya hagie na mundu ungiheana direction wana twakirana na itugagia ni nyona ko kana tugehiraniria maundu mundu gutire mundu ura come up na solution uguo kwara tutire no thi wa na mbere no gakora nginya mundu no akue na marakara mundu no akue menete uri ungi na ringi ni kaundu kangiaririo hihi hari kihoto mutumia kuhika thiini wa muci mutumia uri uhikitie amutigithukanie na aria muceranirwo nao hatire na kihoto tondu bati agiuka gwitu ri atuike tari mwana witu kuri my sisters ri atuike ni ta sister yao umenye kuri yo mareka uguo tamaririe reke tugie atiriri kiria Ngai endete muno ni kindu gitagwo thayu na wendo riu ri korwo andu no mendane ri na tukorwo tukimenya atiriri maundu maya makuagwo atia mundu aroka kuhika ni undu wake mundu ni atuika witu na riu ona mori ona tukiuga horo nginya wa kuhika ri hiko iria cikuona cio no cina wasiwazi muno urakora mundu ndaroke na ngoro emwe kana kwina mundu urahika ringi ni tondu wa motive fulani ugakora ringi gutire na kumukania kwa ngoro tari ni ndahikagia mutumia wakwa ri ni ndambire nginya guthie nginya kwao itare ndireka maundu maria mangi mothe ndacerire kwao ngimenya kwao niku maragia atia maikaraga atia ngikora mamu wa tukiaria nake muthee ari kuguo na muthee ndambire gukinjariria muno tondu muthee ni ambire gukindora uguo gubimira na nigetha aroreka kanda ino ni kanda ya makana ni kanda ya maheni udenda kuga atiriri kiria kirathukia mici ni tondu andu matiramenya position wewe wahika ni undu wake woka guku na right iriku andu matiramenya maundu ta macio na kuri ona kindu kingi andu matiramenya indo cietagwo boundaries wakora andu matiraiga mihaka andu matiri na iteo iria cia tene na Ngai ni arenda gutukinya handu twanjie kumenya maundu ta macio tondu tari ithuĩ miaka ĩrĩa twĩ nayo ri na niguo nderaga andu ngamera ithuĩ tũrĩegega aria maroka thutha witũ majenzi maya mekuo ugukora mundu ndaramenya nginya ndari na gitio kia mother in law ukora mundu ndaramenya nginya gitio kiu kia brother in law sister in law na nĩ maundu maingi tũraigua tukaigua nginya ona ngene marathi mundu ugakora ndiraiguire mundu urahikia nyina marathondeka nyina na ndugu na nyina wa mutumia wake maundu ta macio mekuo na ni ndeto njuru riu kugurenda kuga atiriri ngiariria erori aitu rekei tutuike andu mangiaraniria na tumenye mihaka ya maundu na tumenye maundu mahanduragwo atia kihiko ni kuga atia ona kionoko kiria twina kio mundu amenya kihonoko ni kuga atia to guthie kanitha tu mundu amenya kihonoko ni kuga atia mucie ni kuga atia wewe mutumia we muhiku uhikite ni undu wake tondu turaikara ta andu aria meragwo arura ya maikaraga na contract ita mundu uramenya ni egutura kuu na tena tukiuga tukauga mundu eragwo ni agatiga nyina na ithe manyitane na mutumia wake mathondeke mucie na ni gukorwo na humori ni hari ona thina tondu kuri kada iraikara kwao mundu ni ahikanirie ndainukaga kwi mutumia arathie kwao ugakora the same ona mutumia ni arahika ukaigwa atindaga kwao mucie riu maundu ta macio ni marathukia maundu na micii ni kwenda erorwo andu matige kumenana andu matige kurwa tondu Ngai aheanite njiraga andu kuringana ndagithomaga Bible school institution ira Ngai aheanite ni ithatu imwe ni kindu gitagwo government iwe ngi ni church na iwe ngi ni community riu ri ithuĩ mwena witu ta family ri kana ta church ri turute mwena witu turia hujia akorwo ni community ri nayo itikira guikara uria kubatie itiga kugarurania maundu eketa kiugo kia Ngai wona eketa kiugo kia Ngai ri meciona ni kwihonia ona ni gukora maundu ni marathie na njira njega no tugerera kuiga maundu ria mabatie ri riu gukora akorwo ni mutumia arekirira kanitha muno na ndekagirira mucie wake uguo ni uraigua barata icio gakora ati nginya muhunjia ni aramenwo tondu ringi mutumia atindaga kanitha ndarathi kuhata gwake maundu ta macio mekuo no ndirenda kuga ati twagirirwo ni guthondeka maundu na tu balance maundu ona akorwo ni andu aria tuge taruta ni hikanitie ri akorwo ni thia kwa in-laws muno ri ona gwitu thiage muno na no guo ndiraugaga ona irangauga tu balance maundu ta macio akorwo gwitu ni ndiratwara kindu ri
ona kura kwa mutumia ngatwara akorwo ni thia kwa mutumia ngani na thiko ithatu ri na gwitwo ngathinga ikara thiko ithatu gwitwo ke balance maundu tamacio ri bara no ciage wakorwo ni muthuri ri njari ona handu hangĩ ona korwo tu ndereti ono iri giuka hindi ngiri akorwo ni muthuri ni aige maundu make ona Ngai ni rĩrĩa Hezekia akĩmwĩra set your house in order uige nyũmba yaku ũrĩa kũbatie mundu ni andikaga nginya will nigetha ciana itikana rũe mundu ni eraga akorwo ni ciana gakĩmwĩra mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa Nairobi ni waku ucio wĩ Gĩkũyũ ni wa ng'ania mundu ni yaragia na njuge athuri tutigetikire gukiraga muno turekage maundu magathuka tukirite muno turu tuga ni gucaria ante ni gucokia rũĩ mũkaro rũĩ rũrĩte tugika atia niki twekaga hindi iyo niki twetagire nigetha twanjithie kuruhonia riu ri twagĩrĩirwo ni maundu makanyitwo rĩrĩa meho maria meho uria mahana tutigeterere nginya maundu makure na wona tweka ũguo ri tugukora machine irathi na mbere na bara ni guthira. Okay. Thank you muno makiria na tubiete wega muno makiria. Pastor Christine, turakora thini wa mĩciĩ itu ona kure rugano rwĩrĩga kwĩyumĩria kũrĩa kaunti ya Murang'a atĩ mutumia nĩ mũgĩkunyitanĩra na mũrũ ũmwe na makĩhũra mũrũ ũrĩa ũngĩ hitarĩgi ũkaganyũte na akahũra mamu kana akamũrĩria ciugo cia hũra thoni ũtona nake to nĩ aroneka nĩ arathiĩ wĩra nĩ aiguĩte hanini rĩ mako makinyitanĩra makaria kĩmwe bara ko tukikara ndudu muciari ikare ndudu na mwana umwe mariririo rio je kana mamumene Maureen ohorocio onagikorwo ni wonekanaga ndubati kugia kuo tondu muciari ucio ni wagirwo gukorwo njira ya gucokaniriria ciana ciake nigetha ciguane ciendane okay angikorwo mwe ni arahura nyina ri na kumwika maundu matari mega ri ni kuri na njira nyingi muno cingi handu horo cio taru ni kuri na gwacifu ona ni kuri nginya borithi ni kuri institutions cia kuhandu maundu macio thiini wa thirikari koguo magĩrĩirwo mundu ucio acaririo ona nyumba 10 no gukiri aririo ni nyumba 10 akoni akirema family yao ri mundu ambagĩrĩrio family-inĩ yao ri arema family athie kwe nyumba 10 arema nyumba 10 agitwarwo na tindikwo na hau mbere tondu wona mambĩrĩria kurwa ta family matigukorwo mari andu meguikara hamwe matikoiguana na nyina wa ciana ndagĩrĩirwo gukorwo wa gutuma ciage kuiguana tondu umane ati andu mangĩehera thi kuringana na miaka ri we akehera mbere yao na akamatigira thina tondu ndakamatigira thayo akamatigira kumenana ngayukano kumenana kurwa na ugakora riu family icio nginya ringi twana turia tutari tuciariria tugaciarwo twaringi anake acio ciana icio no cikamenana ona cio ona citiwe thina waumire nako no citigakorwo cikĩiguana ona twana no guo akora family mwaciari umwe ikora andu maruagira mugunda na inyu mutimenya ona mutire na ciana cioka ciamenana ona cio ona mutiwe niki thina no murimu uria mugakora riu mwina murimu ucio na no nginya mugie tondu ni waciaria ucio mutingieherera koguo mundu uria wina kihonia ni muciari niwe wagĩrĩirwo gukorwo akirora ciana ciake aciguithanie na akoragwo akimenya njira iria ciagĩrĩirwo kuhandu maundu atige gutengerera maundu atige guthondekaga ati no twari horo wa mwana umwe na uria ungi andu aria magĩrĩirwo kwari horo wa mwana wao ni aciari eri na angĩkorwo rĩngĩ nĩ ta first born no etwo nake thĩinĩ wa mũcemanio ũcio nake agatuo na partisan ona kana akabundithio uhoro wa gukoragwo utongoria-inĩ tondu mutongoria mwena ũrĩkũ ona ndari mwena ũyũ na ndari mwena ũrĩa ũngĩ ni ararora maundu na njira ya ũgĩ. Yes. Alright, vegi muno makiria. Hitirige pastor kama utugitiriha ndaika nini muno makiria tutigaritie. Hitirige ne gwenda uhitiri horo wigi no ugiri horo wigi mihaka. Mihaka eno tukumikira ate nitona muno makiria muciari ni agukageria gubikurisha na ciake iria ikanitie. Ugakora ata rigi ne ikarire muno ugakora ata rigi ne kuma thogo. Tagi mutumira nake ndekwendaga uguo tondu nake ni akumenya maigi. Ule kwena mathina tondu tari uri ugukora andu matimenyaga mihaka yo turauga niguo tondu tari ona gugituika no turagithie tugigitaragwo nginya ni athurire uthoni tu tene weragwo ndurangarangagwo ugacoka gukero uthoni nduraragwo maundu ta macio ni makiragwo no ndenda kuga riu ni tuthiete nginya to extent ya gukorwo ni tureka maundu macio niguo riu mihaka no igike ni undu wa itio ugakora ringi ndagioka gucera akorwo ni gwathonia kwari hena itio iria njagirwo gukorwo ndi nacio na he handu haria itangikira na undu ucio ni wirehage ugakora mundu ni arathi tondu o mundu
o mucio muci ni gwikiragwo na tumawatho twaguo mundu agithia kimenyaga tumawatho twa muci ucio ri uguikara toguo muci ucio uragiikara ugakora he handu tangikira kwi merio tangiaria ndungiaria merio ya urathoni ndungiconorithia andu maundu ta macio riu mihaka no nginya tuige tondu twarega kuiga ni ugukora tutingikorwo twina itio watwaga itio gakora riu andu ni makinyaga handu maganira itio magakorwo no marue ni mamenyerana no marangarangane no ni wega muno gukorwo andu mena mihaka na ngwendaga kuga ngauga no igike tondu kumiiga ni raithi tondu gukorwo ukamenya we wendaga atia tora tuga uhoro wa rights tukauga o mundu ni rights ciake riu ndiramenya hadi agirwo ni gukorwo ngikiria maguru no nguguthe ndi agirwo ni gukorwo ngikwikiria maguru mwena ni nguguthe uyu ungi tondu mundu ena rights ciake riu ndenda kuga kindu kiria mundu agirwo ni gukorwo akimenya ni gukorwo akimenya mundu uyu wendete atia uyu wendete atia atugakorwo twina kindu gigwitwo gutiana. Alright. Thegio muno makiria ni mwako mukithathaura wega muno makiendereti ino he mweki uyu Pastor Kamau ndagike mwetu akoteregia kiuga part in short yake na atoe namba yake ya thimu ndu wa mundu yuko na kiuria kana family mataraniria ta hingi ni maremetwo mekwambiriria ha erori aitu nenda mucokeria ngatho ni gutwirorera na njuge ni twaragia horo wa families na gwitu ni Naivasha namba yakwa ya thimu ni 0 kana kifugu mugwanja 24 1 mugwanja kifugu 3 kifugu ungihura namba yo no ujaririe na no tuteithanie na njuge ni ndacokia ngatho muno gukorwo ndi gukiheo TV na ni ndageithia andu othe na Naivasha aria manjuera maratwirorera ngai amurathime muno ona eroreri othe akiheo ni ndamucokeria ngatho na ngai rĩrĩa rĩkĩhingũra mũrango no tũrĩkĩaria hĩndĩ ĩngĩ ngai amũrathime. Thengiũ mũno makĩria nĩ wĩrutĩri wanyu. Pastor Christy? Yes. Thank you very much. Nĩ tũkenete mũno eroreri aitũ nĩ tondũ wa gũkorwo mũrĩ hamwe na ithuĩ kahinda kau tũkoretwo haha na nĩ tũkenete mũno ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũrehoka mĩciĩ itũ nĩ kwagĩrĩra nĩ tondũ wa ngai gũtũteithia ona ithuĩ gũ-play part mwena witũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0720818844. Ngai amũrathime mũno na mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega wa kĩrathimo. Thengiũ mũno makĩria na inda mwendithĩria maũndũ mega na mũkiumagara na mũgĩcoka kũrĩa mwena wa Naivasha ngai amwe akorwo arĩ hamwe na inyuĩ.